Itũũra-inĩ rĩa Karanjii gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru nĩkuo tũkorete gĩkundi kĩa anake arĩa marutaga wĩra wa kũrogota gĩko kĩa mũciĩ na gũtwara kĩara-inĩ kĩrĩa kaũntĩ ya Kiambu ĩheanĩte taũni-inĩ ya Thika. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wagũmĩire thĩ yothe, Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magathĩkire mawatho ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ. No anake aya wĩra wao no nginya ũngĩathire na mbere kuona atĩ ũtheru nĩ ũmwe wa mĩtaratara ya thirikari ya gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Wegitĩra ũmũthĩ nake ũcio ũngĩ egitĩre, tũkũhota kũhũrana na mũrimũ ũyũ na tũkorwo twĩ sawa. Na kuona atĩ nĩ matukanaga na andũ aingĩ na kũhutia gĩko kĩingĩ matoĩ kĩhumo gĩakĩo, makoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Precaution ĩrĩa tũroya nĩ tũgĩtua kũrogota takataka twarĩkia, tũhũraga nguo ici citũ tũingĩrĩte nyũmba, atĩ ona tũgĩthiĩ kuoya mũthenya ũcio ũngĩ to tuoyaga maita matatũ kwa wiki, tũmĩkaga sure nĩ twamba twacihũra na twa sanitize wega tũkĩhũrana na mũrimũ ũyũ wa corona. Kihoro ambirie wĩra wa kuoya gĩko kĩa mũciĩ mĩaka 2 mĩthiru na arauga atĩ rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wagũmĩire bũrũri mathondekire mawatho na mĩtaratara kambuni-inĩ yao ĩrĩa marũmagĩrĩra gũtigĩrĩra nĩ megitĩra. Mũndũ angĩũka wĩra-inĩ atarĩ na gloves, mask kana overall, ndingĩmũreka aingĩre wĩra tondũ nĩ tũrenda kũgitĩra famĩlĩ ciao na arata ake na andũ arĩa othe egũcemania nao. Tani ndarĩkia wĩra nĩ kwamba gwĩthamba moko wega, tũga sanitize, na gũkinya mũciĩ nĩ kwamba kũhũra nguo ici ndĩ nacio itanambia shughuli ĩngĩ yakwa. Ona kĩara-inĩ kĩrĩa mateaga gĩko kĩrĩa marogota macemanagia na andũ aingĩ kuma matũũra matiganĩte, na nĩ ũndũ wa ũũ mabanganĩte atĩ mũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ kao nĩwe ũthiaga hamwe na ndereba wa rori ĩno nĩguo gũte gĩko gĩkĩ. Twarogota mahuti maya tũmatwaraga Thika o kũndũ kũraihu, na rĩu nĩ mĩkaga sure ithuĩ tũgĩthiĩ Thika nĩ twegitĩra, tondũ kũrĩa nĩkuo kũũru gũkĩra gũkũ tuoyaga, tondũ kũrĩa gũitĩtwo mahuti ma mĩthemba mĩingĩ. Ningĩ tũgĩthiĩ Thika tũgĩtuĩka tũkuage andũ erĩ, tũthiage ndereba na tariboi nĩ ũndũ wa barabara, nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ wa corona. Aingĩ a aikari a itũũra rĩrĩ nao marauga atĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ harĩo gwĩtĩkĩria arogoti aya a gĩko kĩa mũciĩ kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao, kuona atĩ no makorwo marĩ ũgwati harĩ bamĩrĩ ciao. Ũrĩa njĩkaga ndamenya nĩ mũthenya ũrĩa mokaga kũrogota matakataka, nĩ njigaga takataka ciakwa hau nja ya ngĩti, atĩ ona moka no mahuti mekuoya mathiĩte, hatirĩ handũ tũkũhutania nao. Maĩ makĩria ihinda rĩrĩ kwĩna COVID, okorwo in case nĩ mekũingĩra thĩinĩ wa ngĩti nĩ megũkora maĩ hau, makiuma magagĩthamba matigagĩkorwo no makĩruta mũrimũ kũu. Rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩroria arogoti a gĩko kĩa mĩciĩ matũũra-inĩ matiganĩte moe mũhano wao, kuona atĩ no makorwo marĩ a mbere kũgwatio kana kũgwatania mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Karanjii, Limuru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Maina wa Macharia.